Fred Kahura. Fred Kahura ni MD wa Golden Dreams Land Limited Company. Tuyo memerekia murihire. Na rikana kwina mahoya marathi na mbere ma Afrika gonto ikara tukiroragana ate kurathi na mbere tuwikia ritho no ona twarikia umemerekio murihire tugutware mwe ko mwiginya mwena ucio. Thini wa studio tugoda kure tena Fred Kahura ko hana tia. Good morning. Yes, good morning. Inooro. Uhoro wa Golden Dreams. Guti Inooro. Yes. Turacokere Ngai witu ngatho. Yes. Ni ndu agutuhe mweke na mahinda. Yes. Tondu ciothe cianagwo ni Ngai. Niguo. Ndake no gukuna rucini ro umuthi. Yes. Thini wa Inooro rucini. Yes. Na turagatha Ngai kure kwa Golden Dreams Land and Properties Limited. Na wajirie mukoragwo ku by the Golden Dreams. Golden Dreams Land and Properties Limited wabere abojete Kenya begeithie muigithia or hamwe na muroreri wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tukao kure mwana wa Ruiro BD House gorofa ne ya gatatu njitagwo Fred Kahura na ngoragwo ndi director wa Golden Dreams na ngwire atiriri ati itikira ko internet hamwe na ithu tondu umuthi no nginya uthome undu wa mwanya muno ngukuhoya we karamu gaku na karatathi o ibuku kuri mundu njorogora njiri atiriri na nio maratumire nginya njuke ndirakurite ni ngoda kwamba kuhuruka maranjira mwarimu wona wakihuruka ndiramenya thikũ ici nĩ ndukite mwarimu wa uhoro wigie migunda no ndimacokere ngatho tondu haha tuka kumathomithia kuthathaura maundu na nigetha mone maundu na njire tiganite tondu andu reke ngwire twambaniri na kindu gitagwo ruo na tukiambia kindu gitagwo guoya na tukiambia kindu gitagwo ukiaririkana ukiana thina twarite kwa ihinda iraihu muno na tukiaria horo we riria ndiraga haha tukiaria horo wigi association kiria uri andu manyitanaga mundu akaingirio guoya-ini aingirio guoya-ini either kuri murata kana kuri family mundu ucio agacoka ka lose tondu wa kindu gitagwo guoya ningi hahe mundu wi haha bona njora kwa githiji nginya umuthi uyu turaria ndari ahota kuyohora minyororo ya kwenda kuigithia nona mishara ni rarihanirwo riu hau ararigwo weekend ni kururumia gari ni sherehe ama ni kana kuigithia ari hau no menye matuini na nikio ndoka haha atanamba gutua matua matari mega thini wa muturira wake tondu kuigithia no ritua riria ungitua na wona watua nawe rucio rwaku na to rwaku tu rucio rwa ciana ciaku na generation yaku ukoroke mehora menyororo-ini ya kindu kianyu umatore kindu-ini giaku ko ngamunyita ogeni na ngamacokere ngatho na ithu tukorwo kure mwana wa Ruiro town BD House gorofa ya gatatu ungenda kwaranĩria hamwe na ithu tuhurira namba ino ya thimu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 na muthenya umuthi twina ndeto cia mwanya muno aya wakabiro na tatori tabe ujire horo wa precious tukinyete ha wa mbere Precious Garden oro ringi na ngukinyire ngeithi cia bwana chairman Mr Kagonda njire ngugeithie muno salivia sana na ndirari kure mona kure gwitu mona wa ikegania na andu aigegani manjira ngugeithie muno jeshi yothe igegania ni undu waki tondu kure njohi ni thirite ririkana makwa niko kuona koro kure itumiro inene muno ria kindu gitagwo njohi koguo njokeri jeshi yothe igegania tondu nirangenirie ni kaundu kega tukauga ni kega tajitikiria tondu wa gweta igegania ithirire tondu no thi urikuru kana kure kenda kundu gitagwo makohokoho uthi kundu gitagwo watathi karani beshe jahi kamwenya kakore ko yakorirwa ingi othe mageithio no merete merete muno anyway ina mbere na mugegeregeria gatundu north thengio muno koguo andu othe gatundu north gaka ni kanyu gwiciarira na ndakinya ngeithi cianyu na family citu ciothe turari na sherehe nene muno no kwa ihinda riri ri titikitwo be tuthare mundu ucio wi hau uremetwo no gutua matua uhoro kindu gwetagwo kuigithia wanjuri horo wigi project yetu turi nacio wa mbere twambe na project ya kure mwana wa Malindi no mothe tondu no ambirire hau niko kuhe gitumi why you should invest in Malindi Malindi Precious Gardens dakika 25 kuma Malindi town ukaingira thini wa guoko gwaku kwa urio ukaingira mugunda twitaga Precious Gardens Malindi ukiendia courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited kilomita 2.5 kuma highway ne ya Malindi Marereni Lamu highway hau ne jaragia kaho ne ndo akwiruma rurime tondu tumenyete ero na ara Malindi Marereni Lamu highway utana kinya Marereni mita 800 utana kinya Marereni ri guoko gwaku kure gwe farafara ya Hechang na farafara yo niyo inukagia governor former governor na niwe speaker wa senate we hidarire uguto Amazon King niwe muinukagia gwa ciari yake kana kwa muci na farafara yo it is a proposed area dragicicire budget ya ihidarire tondu governor urio wiku kwa ihidarire ni arugire nego ikirorami tondu investors yothe mareigithie mwana wa Marereni number 2
ngwira atiriri thini wa mugunda-ini uyu tutinetie project na tutinetie mugunda na face ithatu face ya mbere ya kere na ya gatatu no muthi ngwenda kwamba kwaria horo wigie face area we it is affordable to you na ngwire ati turatinie gikiro kia 8 na hamwe na 100 by 100 8 ri niyo 50 by 100 jihoru turakondire bia cigana turakondire girigana ria 20 inclusive of title deed ukaruta ngiri 35 that 5000 twagwitikiria tugutware mugunda twarikia gukinya mugunda twagwitikiria ukorwo gikinyanga bacon ciaku wakinyanga bacon ciaku ugacoka ugatige ukona atiriri ha tukwiraga ri taru thini wa mugunda-ini ucio ri ni twakite office no amiona niyo yo nona no ari ni andu mara site visit muthenya ura njirega haha ni macokire magithi na site visit ni tugakorwo tugithi tariki 16 niyo Friday ino ingi nigetha mundu akorwo gitauko ni undu wa kinjoroge wa githinji no ri njuria turathi na barabara niki kamwira turikie onjuri kiuriki ngwire atiriri thini wa mugunda uyu ni tuirigite fully bacon ra mugunda ucio guthakara it is fully bacon mugunda ucio ni twakite office itu mugunda ucio ni twikirite mabarabara mugunda ucio ni twikirite bacon koguo we ni we wetereirwo tugakwendiri girigana ria 20 inclusive of title deed buku na 35 that is that 5000 twambe tugutware ground na tugagutwara na ngari niki haha ni okio rikia Njoroge ndamura ndirikani kirokira number 1 Njoroge wa githinjire no reke mundu ambe we namba ino ya thimu 0718 004455 meti account number tondu mbeca citiri hago gwika hura mbeca citiri hago ni tondu turia nime na ndikatiga kuga uguo mbeca ciaku ciriagirwo riria maundu wona wahuthahutherio ati mahuthahuthio weka arafu tutakushughulikia ndukandumire nie na nikio ndaheana ya kambuni 0718 004455 na nikuri mundu ukiorage niyo nganyita ati ni social media ciakwa ciothe TikTok ni Fred Kahura _ Facebook ni Fred Kahura ku ni kuoni ngoragwo no gwa kambuni ni Golden Dreams Land and Properties Limited gwira tiri bwana Njoroge wa githinji ati ndaugo ugu ni undu wake ndaugo tondu wa riri ni ngwenda andu ma experience guthie mugunda-ini uyu na magathi na bathi hoi turari horo wigie coastal region he barabara irakwo iranjithania kuma Mombasa nginya Lamu na niyo yo Mombasa nginya Lamu ndamiona na niyo Lamu highway niyo yo ruturari horo wayo na nigetha wona makinya hari Kilifi tono makaigira umenye maria mavueni makaigira Mariakani matigatire magikinya kuria Mombasa makaigira Mariakani maimira Kilifi maimira Kilifi riu maigire na barabara iyo na ni makona ni makorite ndeto ici ri ni iria twiragirwo ri to ni kuri kwirirwo na ni kuri uma haha ti kumwirira ndamura ni rako githweri cietagwo stories za jamba na gikoyo tugaga ngano cia marimu riu ri ni ngenda maigirira tirini Kahura twira barabara ni rako niguo ni ngenda wiyonere buku na ngiri 35 0718 004455 wona waigira haure niuko na barabara yo ni rako kwai coast kwai Malindi tareke nyambe nyone atiriri kugo ni road trip njega muno nita experience wabe experience forori uti tondu tathiaga igaga no nyina orugaga wega uma Nairobi ikuruke nginya Malindi ikuruke wabe wone ure forori ohana no kuri hana waigora muda abukeke 35 ngura ni undu wa Njoroge umwe nginya umuthe andu matire matauko why you should invest in Malindi andu maraiga ni kunene Nigoria former presidents and the current presidents there's marari horo ya kindu kitagwo undu umwe thini wa kindu gitagwo ngaragu former aragi horo igi ngaragu na the current president Ruto arari horo igi ngaragu kihoni kia ngaragu kionekeire ku kurima ku thirikari irari mako Galana bas who is Galana kural in coastal region Malindi it is in Malindi number 2 thini wa AU African Union potire nene muno thini wa Africa na iriko tena gwatikane ino ya port South Africa Durban South Africa Durban ngwenderia to no history ni igathire ya Sudan nene ya Durban no port of Durban no nene yes thini wa South Africa but today we either AU iraka potire nene muno thini wa coastal region that is in Lamu so are you okay gorie kiuria thirikari ithire makou AU African Union marehe mbeca ciao maigithie thini wa Lamu in lapset project so what are you telling me that you cannot invest in Malindi kugo mundu ake invest wa bero re nginya mifango ya thirikari na uria thirikari ireka mbere sure ume thirikari thutha maundu maundu matororaga now you see there's what we call propaganda and there's what we call true
Now get ujira tere Islamu project nira lapset project nirathi na mbere. Is yes or no? Nirathi na mbere. Yo ni njui. And farafare turari horo wigie kuma Coast Ray, kuma Mombasa Ray, iranyitithania ku. Lamu na Mombasa. Haya, iumete ku. Turaruta Tanzania horo. Yokida lunga haria South Coast. Turaigira East Africa, tugacoka West Africa. West Africa tugareta Cameroon. Tukagira nginya South Africa. Eko ithuĩ nĩ amarathondeka highway yo kana highway ĩrambia Kenya. So why ndĩra kũmaherete rĩrĩ gĩtũmi kĩa we gũteng'era kũigithia tarũ tũrendia ngiri ya 20 because no tũgacoka haha Njoroge tondũ ti mĩaka ĩgũthianga mĩingĩ no tũgũcoka haha tũkĩrwo wĩra-inĩ ũyũ na nĩ tũkerana atĩrĩrĩ hũi andũ aitũ no twamũrire igithia ikũrĩa mwana wa Precious Gardens rĩu mũthĩ ndakũhe gĩtũmi if AU African Union is investing in coastal region, who am I? If the president thaici thirikari urimi wayo ireka kuria gugutwo coastal region wewe yo I have given you the reason as to why you should invest in Precious Gardens Marine and it's not costly. It's only 120,000 inclusive of title deed. Very good. Number 2, quota. Quota is a 50 by 100 degree, which is 100 by 100. 100 by 100 day. Ekoro enyitithanetie quota igire. Sorry, 50 by 100 degree. Turakwadiria ate ngiri magana meri inclusive of title deed. Na ni Njoroge ya mathabu na ga curator akona korona hende arekia miaka ya retirement. No agioka abie kumwira atiriri ni ndina ni agent wa Golden Dream tondu ru ndirendaga mugure ngiri magana meri ma 40 akainukagia 40 unfortunately jadi atwire ngari ya 40 by the way na nigo ndireciria mundu no akiri ugo igi atiriri handu hako andiko kamwe no 120 na twitiri ni meriri na tutiri ni meriri digituika we agent wanyu ngendagia ngari ya 40 oga plot ngari ya kibao and we have special offer kuri chamas. Okay. No muthenya wa muthire ke ngwire twaragio hore mama mboga ndeto muthira feature kama mama mboga muthenya ungi aha riu ri kiuri ni atiriri ntumite kwa mama mboga twina mama okay after githura turona mama mboga ndathigaga gutuika mama mboga no arendia mboga after githura turona mundu wa boda boda ari okuo no muthi uyu ri ingimutie ngiriga deposit ri ndagiona ithu ta kambuni ya Golden Dream ri tondu riera rĩa biashara ni riega ndeto ciringira ciaririe last year tukari hinde ya githurano ndigia ciarire ndoka hari ya covid riu ndirahota guciiri tondu kwina riera riega rĩa biashara reke njurie Malindi ri neighbors ira tugukora kuure kana mundu akigura mwena ucio wane mundu ne bagira kuyuria andu acio mahana atia are they friendly no uthi ukore andu aria murakora ku tondu kuri andu aria magi originally maikara kuure ni andu friendly kuri aigithia ta ithio twaikuruka kianda so friendly reke ngwire undu umwe bwana Njoroge wa Githĩnji yes no muthire guthomithia kindu kia mwanya muno kindu gitagwo processing ya kindu gitagwo title iyo ni gukwenda ikaithano kamure uka kuri mugithia kana kuri ro ragura hamwe na ithui ngwire atiriri hari ithui tuguraga migunda itu yothe toba wika kindu gitagwo ũthundũri niyo tutaga due diligence na ndarakwira tweka ũthundũri tanamba kugura mugunda ngwire atiriri kuria gutire mundu nguhutia kindu giaku number 2 oneo ma welcome number 3 tigethaka ithui turiganetie na thukuru na to uguo now this is now the good news kuri ario the marenda kuigithia thini wa mugunda uyu wa Precious Gardens Malindi umuthi uyu ri kuri na mundu wakite thini wa mugunda-ini uyu agurite hamwe na ithui na araikara kuo haya number 2 tomwe kuri rugirake uraka yehiga okou abie guikara. So what does that tell you? That Golden Dream ithu hare tugutwaraga one hado friendly, number 2 hado ongihota guthegera muturire waku uthie na mbere utekuhatikwo gutari kindu gigwitwo gutari na maundu me gukuhinyiriria tondu hena barabara hena thukuru hena tauni ya Marereni na hena maundu mothe na motungata mothe ma thirikari mugunda wina mai na kidogo wetu thitima ndekire hau wakamira guthomithia kindu aria ayana ni kuria matu Ayana Gardens 0718 004455 ni namba ya Golden Dreams Land and Properties Limited matu Ayana Gardens turakwenderia ngiri magana mere ma 80 inclusive of title deed no muguri wa cash tugakwenderia ngiri magana mere ma 60 ngwira bwana Njoroge yes migunda no yeri ni menene muno migunda no yeri menene muno na nikio raigwo tukimiaria ondoka haha na ngwire makiria ya nuthu ya mugunda ni urikitie kuguru na njokerie ro media gatho na njokerie gucokerie gatho mwena kama kwa Kang'ethe oro hamwe na aria mukorogo mugitigira tabarino ya Inooro Cine na riria mwanjita
tugathathaura ndeto ni getha andu makorwo magitaũkwo tondu to kugura njoroge ni tuheaga mundu reason na nyino muheaga kanya tondu ndakurire ukanjaga haha na ngira Kamau ndirio akanjaga kana aigwe ndacenjia gathimo amenye ndirathie wega ungiona mundu rerige utarendeka ukakuoneka haha mwihuge muno yes na tondu because njiraga andu atiriri it's not about how long, it is not about quality, it's about quantity. Quality ti miakere wali guku thi no rive no gikara guku thi weke maramari iyo ni quantity iyo ni quality iyo ni quantity ati waikara miaka mingi na gutire undu ungikana urugano rwaku uhoro ni atiriri thini wa ihinda riri njoro wangithe njukora thuthu no memerekia ri andu mauma na haria njari magikuyukia atia Golden Dreams twe moka wa gatatu as we speak right now kiraniro kiria ndamerire muthenya wa mbere ni hingitie kore mundu twina thana wake wataitu aca aiko twe nake agutumira ndumiriri hakuna thino project ile cio twendeti na njukaga kwena turarikirie taito ni cici nigwa tajira mundu angenda kugia taito ri neke tuye ndaka cigana ona mundu angenda kugia taito mwanjagia atia mundu anjagia atia haya Demere Matua Yana Gardens negiri magana meri maite site visit ni free 0718 00 4455 turaga githeji hekido citagwo Jagons na ne kore kido gitagwo Uma Jagons ni hendire mundu arenderio guaya akiro taito yake process ni ngoda wambe unyite marua maya na ne ngoda umarore no ore kana uguo nguga tondu ni mahure muhuri ni mawakiri ni maimete kwe wakiri gwitwo Chege ucio ni wakiri witu yes ni mahure mara request ki mara request kwenda kumenya atiri tu interested na mugunda we hana tuhetwo ritwa we na nyuki tukorio tuthie tusaririe copy ya green card for due diligence mone marwa ni wakiri andikira land registrar sure amwira atiriri tuhe green card getha tumenye ndona marwa mau mure mbudekagwa henyita and you see title number eno ri niyo kuona thini wa green card niyo haya ugakiuga title number ni ya mugunda we hana ni block eriku haya wasaririo ri ukerwo ni yang'ania tutikumugweta maritwa haha ndakerwo nginya ritwa ria ke ID na tukerwo title ni iho na ni block yo na ni absolute bas thoma hari kendo reka ni title issued thini wa the wa ritwa riake the title issued haya mwisho title deed issued na signed bas by who land registrar land registrar requested kuma kwa land registrar you see why do dokana go ogo wakiri akamba agatuma kwa land registrar yes akaiga atiriri nieri de interested na mugunda muna block ona tuhe copy ya green card yo ya tuheri ni getha twote gwika due diligence itu what is due diligence in a green card it is the history of a land otoragura what is the history of Golden Dream twambiriirie ko to detie migunda igana ati ni tuhete andu taito that's the history ha ni ndake neo green card ni karate gakaga thutha we ndiramefatara ni ndiramefatara muno makiria tondu kikiumana ujua mpaka watu wangu kimeumana and this is what people miss na ngoda kwariria the army goda tondu twithini wazo ni spokesman wa association so that tutikana igwerege tukikirwo magatheti-ini kana kambuni ngana ni iraguire these are steps that you miss and you mislead your people ni undu ki riria weka no search ri uyu muigithie netikirite gwika no search no way urendia mugunda this is a block that irahuthira millions of money kugerera wakiri athietie green card na ti mundu witagi ni ndigetia niko ndakore na wakiri na no nginya cena hore muhuri nigetha to registrar ndai kuhe green card yo gora he green card information yo twareko no nginya wona ni are you interested in that part in that no iga nike mureka ni due diligence murenda gwika murenda gutigirira atiriri ati mundu umwe agura na mugikenderia andu ndugakona thina kana no gakona gathina ni muyure gagacovo thank you no menye as long as registrar na sina kugiumira thina no karoga maigoti-ini akire watu hetithia kogo ngenda kugura mugunda wake yandikitwo niki ni thirikari kogo ni thirikari yekatia ya henania bas ruithe tukehora menyoro-ini iriku nigetha andu aitu matikana coke ririkana njuka kumahe gitumi that's a very important lesson ndabe cokere ringi ati ungifatara mugunda urenda kugura mugunda either we kambuni kana we mundu kiumbe gerera wakiri agwitirie green card tondu urenda kugura mugunda ucio ni undu wa due diligence tondu tumeraga due diligence ukore to matura-ini riu ino ni ya bata muno na ithuĩ kũndũ twĩkĩte ndĩramera ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ one ino nĩ ikaraga mũno ũngĩkamĩka kana ĩngĩkoneka no nĩyo kĩhoto gitũ kĩrĩa gĩtũmaga njũke ndĩna confidence ũcamba ndĩna ũrugarĩ wa kũmera atĩ wagũra hamwe na ithuĩ taito nĩyo DNA no nginya ũkegwatĩra haya rĩu wanengerwo green card what next what is the next thing that you do ũmũthĩ rĩ ũkuoneka ũndũ raithi mũno na gũkuonena kĩndũ twendetie
ngoda riri nä wandä marua nä wacokerio werwo må gå nda å cio rä nä title issued na registrar nä ahå ra må hå ri atä må gå nda å cio ndå na gathä na nä tuoka na ithuä ngira å ndå tweka due diligence gwä cibå kå rä itå ra no må cokaga eni ä rä ratathi kuma gwä thirikari thirikari ä ngä andå arä a må raikara å rathiä kå gå ra må gå nda nä a nä arä marigicäirie må gå nda-inä å cio näguo number 2 aikari nä o megå kwä ra nä kä ngä må ndå må mbona njora wa gä thänji å rä tondå nä ndä ramenya mĩaka yaku nä ya kå gå ra gatå gå ndå å ngä kana thiä wona nä imbe na gabanga akä gå tha gå tha rå giri å menye wä hå ge it is a red flag number 2 å ngä kana thiä thä inä wa må gå nda wone å rekä rwo bacon ira na nä å må thä it is a red flag number 3 å ngä kana thiä thä inä wa må gå nda wone neiba magithie matirehũgũra kana marehũgũra na tha umenye it is a red flag number 4 ungikana thie kambuni reka launch ya mũgũnda ũcio wage cibu kana mũndũ wa itũra umenye ti kwega hĩndĩ mwathie site visit wagire gũkora cibu kũu ĩrĩa mwĩna open day sorry open day normal open day tarũ rĩ twarĩ na tũkĩhingũra Shani Gardens nĩguo nĩtwetire cibu itũra nĩndamwonire ndorire cibu niki tondu umenye ru ucio niwe wikarire gite thini wa region iriku o to registrar e office ya itura no ni cibu bas sifori agetwitithia ri ithuĩ tukauga atia nikare haya nĩ ngodaga mũgũnda nĩ ndathiĩ ndatũmĩra wakiri wakwa na ndanengerwo green card so na ndathi na ndeka due diligence ndetwara kuo ndoria nginya andũ a itũra ndoria kana hi mũgũnda nĩ mũrũmũ aigua gacira nderwo gũtirĩ next bas ithuĩ tukawoya tukawaturanga twekĩrwo gĩtagwo subdivision nĩ kũrĩha rĩu nĩ kũrĩha kũrĩha eni no me ndathi ndĩhĩte gũkũ gũkũ guothe geta surveyor tugekĩra kona bacons hamwe na mwene agreement ĩgũkĩra ha agreement rĩ ĩgũkĩra rĩrĩ once wona ndeka search ĩno rĩ na wona ndathi harĩa rĩ geta mwene tukaingĩra kwa wakiri surrender title ke deposit yaku haya ĩkĩrĩa ĩkwa board mũgathirĩ nĩ hotokite thank you wona twarĩkie kuoya maũndũ maya mothe rĩ tukoya mũgũnda tukawaturanga ũguo this is what tũmemerekirie na ya tarũ nĩguo Matu Gardens Matu Katutu Gardens Matu Katutu Gardens rĩ tutanabwo tukagũra kĩndũ gĩtagwo mafu ĩno nĩ mafu ya thirikari na ti ya mũgũnda witũ tu nona mũgũnda ũcio nĩ mĩgũnda yothe nĩ parcels nyingĩ mũno taborore kĩrĩa hau mũhũri wĩ district surveyor office no nginya mafu ĩno ĩhũrwo mũhũri nĩ surveyor 0718 00 4455 no nginya ehoro muhone surveyor tukagura block eno urona ya nyiru niyo mwaturite wona niyo eno twarikia kumigura ri tukamiaturaga na number 1 2 3 4 5 6 ongirora thini wa eno ni mafu no thini wa thirikari etagwo mutation mafu ne kare tukunengera wone number 1 no wona yakwa gwe thirikari nikyo ina measurement ni urona measurement ndona haya rugongo block number 78 ndenda eno scale ndona 1 to 2500 approximate no enogi iyo mwisho waku no mafu enogi ino ndona measurement kiria ka section kana measurement kako kana cio kau niko kara 50 by 100 that's now the real mutation but it has number 1 2 3 4 5 ruga kaniko ke hau kianda bas ruga na kuonia undu utari wamenya now we now transfer that to here. It has number 1. Number 1 is 1743. Ndona 1743 haha. Those plots are 300 something. Number ya motion is 1966. Ogyo 1966 or 1743 nego kuhe mugodo ucio wina PCC gana. Tuoka kwi title ikande kona mbere kudero thome na mbemo hau. Tondu ndeka kona mbemo. Nituge 1829. Bas. Niki tondu tithu tuheanaga namba ni thirikari. Kambuni ya Golden Dream tu rutaga title nĩ thirikari o nĩguo uma twarĩkia gwĩka subdivision tũgĩthiĩ gwatũranga mũgũnda ũcio tũkaũnengera Survey of Kenya tũgũrĩte mabu ĩno tũgoka tũkaringithia tũkona atĩrĩrĩ kĩrĩa tũragũra na ground rĩ nĩ ciraiganana no menye ithuĩ tũrutaga kĩndũ gĩtagwo public utility haha tigĩtwo ndona haha 166 watari 166 ĩno ĩna ĩka cigana kana nĩ brot cigana ĩyo nĩ ĩka ĩmwe na nuthu cio nĩ brot 10 na kĩndũ tũkaũhe thirikari tondu andu aya magana matatu magathii thibitari ku makaga thukuru hakana handu ha guthakira kiharo makaruta ku haya ifara nacio barabara ici ri cikuite kindu kilomita ici ni tutemete tukamahe tondu no nginya mundu wothe na access road nyonie mundu mutara access road hau ni ndirona na barabara ici ti cia mita 6 ni cia mita 9 ndoraga wagithiji futi hakuhi 30 na uthi hau utare na makinya maundu maya wona twarikia kurumirira ri nao
maundu macio mothe ri magoka makahe tukayeka kindu gitagwo mutation. This is a mutation ya thirikari ikahoro ni surveyor neko ya rangi wa green iko ya rangi wa green igoka ino niyo tugo submit taru one mugunda wa matu ayana gardens sorry this is one mugunda wa kurugo gwitwo Precious Gardens no na mugunda ucio munene na ndona wandikitwo ritwa riaku yes wandikitwo ritwa riakwa tondu de murugameri wake wa company but acting on behalf of Golden Dreams wanyita tugucoka rutoheo kimafu giki ndenda gutwarithia andu kahora kahora tumire kaiko ningire tuka kiki kia green this is a blueprint ni undu ki ino niyo mutation tondu uri uraheana new numbers no ni isi new numbers uraciona si ukasihe no na area no na approximate tugwandikire ha 0.045 50 by 100 is 0.04 0.042 0.443 up to 0.045 no na mugondo wa Precious Gardens Malindi ni kilomita turutite eka 24 ogenda kumenya ri road it is 9.963 hectares you multiply by 2.471 Shene ka 24 eka 24 ndamathomithia githomo kuu niki nigetha mamenya atiriri ati title it is also a process and when we tell you that we process this title deed tika undu tukaingira na hau thiini ni mitaratara iria turumagire ya thirikari gutigira ati nawe niwe gwatira title genuine na nikio tukwiraga twarikia gukunengera ri nawe ni itemi riaku wowe title yo uthie wike search na ekauma ina namba ici ndirakwira no broko nino this Precious Gardens Malindi ni ndanyita ndakora Precious Gardens Malindi ndo wake nigetha mundu amenyage ati kwina title number 2 ndakora ni undu wake nigetha andu aria marorikana mugunda wa Malindi wina title ri oyo tondu andu makiuragie mugunda ucio uri na title oyo rino ni thirikari igwikire maundu ma mothe very soon one surveyor wakwa nigetha tu submit gwe thirikari very soon ndora wage thiga gukira na mafu o broti ena namba yayo netwanyitana kure mundu ugurite na mundu tagure utagurite nigetha hindi iko kahota kujurite riri hold is a ready title deed ndamathomithia ndamakinyiria hau mutaratara wa nginya mutation uri tokinya mutation you may have a new numbers ihanagwo no citihanagwo ni registrar cihanagwo ni survey wa thirikari survey wa thirikari akoragwo kwa migunda ti Golden Dream haya guko watuonia maundu ma mothe mwikite ri wanjira murendi atia turendi ngirigana ya 20 inclusive of title deed this Malindi Precious Gardens and next time tuakao tukeria broti eno na namba yayo wewe weka pesa sasa tukuprocessia title uende nayo nyumbani na title ndungigira kuri andu meja wa bururi marori atiriri umuthi ngino kari ingiuma haha ri no nyinuke na title ndareha Golden Dream ngingana ya 20 asha tondu urenda tuhuthire maundu maria manekwo ni maithe maitu maria manahitithia andu na nginya umuthi matiriho na kambuni cia ostiriho iguru rigi kindu gitagwo shortcut tiga gutuhe pressure ati uriyo umuthi na winuke na title wari umuthi njora gwa githiji kwa Golden Dreams winukaga na kindu gitagwo agreement kadarathi it is a willing buyer a willing seller we do na thingiririo no haya tajira atiriri nieri ndagura kuri nyue taru gyoka ngure mugunda kuri nyue taru muciri arenda muthi nake no ngire kuri muciri wa hadi ajira arenda muthi Malindi koguo githi Malindi ati umugire gite kimwe taru ngire kuri muciri akenda kugura ri ekwanjia ha we ndona uria mwikite ni mwikite due diligence ni mwenyewe ni rafatara wika due diligence atiriri akiro baba menye kahura no kabuni ya Golden Dreams ni ya ithu turatora ndeto icio haha so he maundu mamwe tukitheragia niga tukinya haru ha kugira masathi ma metha-ini ri njoroge twambitie horo igiriri ati ginya riria kwari ukunderu ginya riria andu mahinyiririkite ginya riria andu mathana direction ndatorago haha na ru tu gikiro-ini kingi ntwambatirite tondu Golden Dreams we are here to stay and we have been there taru mundu akigura mugunda kwanyu no ginya thie board and you walk muthira board because this is a subdivision you don't need all that and actually if you board to the board ikagone ni onano ya kama tondu ko jorite kiro kiu board ikagone register kana surveyor board ni athuri macagorogo ne thirikari na maikaraga ihinda rĩa mĩaka ĩyo itatu nio maikaraga thi board ta nyumba 10 ĩrĩa ĩteithagĩria cibũ no nyita nio board ni athuri aitura aria moe gĩcigĩrĩra kĩu itura rĩu na moe mĩhaka yothe nio mathitũkanagia boundary disputes kogu in case ogithie uga we ni we Njoroge na title ti yaku ni ya Kamau acio no megwikira macegera
thank you muno ha koguo ri haya turirikanie Precious na Ayana ucoke uge horo tondu mathaa maitu no na umana content nyingi nginya na tina ndeka 30 igithira Precious Garden ni kuria kundu gitagwo Malindi yes kayamba dem hai namba 0718 yes 00 44 55 0718 00 44 55 gura tiriri Precious Gardens Malindi ekore mwana wa Malindi na turakwenderia 120 inclusive of title deed 120,000 inclusive of title deed dakora gune odo wake todo dakohe gitumi ndengira ndaba okuhe gitumi kiria kigituma wegithi na Golden Dreams number 2 wegithi kore mwana wa Malindi dakora tere thirikari irarema kuria mwana wa Coast Region ndakora tere AU African Union maitho mayo na becha ciayo ngoda gukuria tere if African Union is investing billions of money who are you number 3 ndakora tere mugundo uyu ni ndeka 25 kuma Malindi town farafara area irauma erekuo twaba tuge erekuo ni expansion erekuo etuika highway radio farafara tureta Malindi Marereni Lamu highway utanakinya Marereni mita 800 utanakinya Marereni ri guoko gwaku kwa umuthori ukaigira farafara ya Hichang area inukagia speaker wa senate wehidere wetagwo Amazon King urabuku na 35 ukatugwa utwara ukeyonera mugundo uyu ugacoka ukaruga tuo mako ukwenda kuota kana ukwenda nuthu ngore atiriri 0718 00 4455 na tugathi tariki 16 weekend iri igi twagutora na ngane getha yone maundu maya mothe matu Ayana Gardens negri magana mere ma 80 inclusive of title deed and the reason why you should invest in Matu because it's the one of the fastest growing city then you Machakos County gwira tiriri site visit ni muthenya wa rucio oikono woneke muthenya wa rucio tugure namba ya thimu tugutware kure mwana wa Matu na site visit ni free no kuri muguri wa cash tukone ngiri magana mere ma 60 0718 00 44 55 0718 00 44 55 Golden Dreams Land and Properties Limited your home your comfort thege muno joraga wagitheji na jokerie ahamo na ari othe maturorera hamo na aigithio othe macokerie ngatho na kamuga kangethe ni ngoda kumona thutho thank you ona dekede kana yukorwa kinya watwira Ayana na Precious Garden na thenge muno ndo wagutikira guka na makire nginya githomo ki wa thomithia kigi uhoro ati mundu akejiriria kugura mutaratara wa kugura taito mugunda nduguragwo ta itumbe mugunda nduguragwo ta mugate mugunda ni kindu wagire gweterera time no take time ati umo mothe womo mothe ati oke uinoke na taito ulisikia wapi asante Kamau mathaa maitu ni guthira marathira na ndakurehera Kahura ni kwenda gukuona arega mwarikia ha toni mukundiga ha ni undu wa mahoya ma bururi ri ni nenda mucire he undu renda tucire tugithie no Kamau ri aigithia kana kiuria yaku umuthe ni kiriku no ndikaga akoria on behalf of all no muteteri wa ihoto cia andu thini wa ni mathaa mathiru na twetereirwo kuria da second imwe tu then my colleague wetagwo Mubi okumu assurance iri kwate agura Malindi arenda eka 6 agura ati akagura kido genuine number 1 eno mutation na ngomo negera ecagurire ndakune kido gitagwo mutation na ndimwire atiriri aikonda kinyetie mbeca icio ri ni turahe kanya mundu wa boda boda ne ngurita njora gwa githinji mundu ucio tukamwira rihaga tunini tondu umuthe kamwe gwitie 100 ri ukunjira Kenya benge bange no kamucara au kama uniko ndenda ugacerahura kanini ni wakigwo thirikari racerahura riu nani ngwenda ugacerahura kanini riu kanini ri nawe ugatigagira ati ni waikia 10,000 rire ugakinye 20 ri ngagwetira kiya giaku riu we niwe wi haha we na mumbire enyua haha Kamau munengere ciro wanyu ri muguciria na haria nja mathaa manyu ni mathira thengi muno ndu agwitikira guka thengi muno mundu gwitoka Kahura thengi mundu gwitigira Kamau ni Kamau randiga haha ndiramba guthi kundu tondu kwina mahoya ma bururi na kaida ndenda kwanarira na mandikto wa mohoro gwitwo Harun abe to higire ohoro ni ucoka udiga na Harun ona ni ndathio maruine kuhoera bururi asante sana thank you very much na ririkana turaraniria ndatwa ni na mwandikito wa mohoro na njira ya thimu ogwitwo Harun Njoroge wa Maina